Ngũrani cia kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Wanjikũ wa Kibe na ũrĩa warĩ mũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge Clement Waibara nĩciakĩrĩirie o rĩngĩ, Waibara akĩonekana gũtigĩrĩra nĩatunyũkithia Wanjikũ wa Kibe gĩturwa gĩake mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Tiramakania kana atĩ ĩtigarĩte mĩaka mĩnini, nĩ tũĩ ona andũ a Gatũndũ North magakũrutĩrwo wĩra ũrĩa mangĩenda, tondũ mũndũ nĩamenyaga nĩahĩtũkire ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩkĩo matingĩona wĩra ũrĩa mararutĩrwo, tondũ mũndũ nĩamenyaga herself nĩ an illegality in the same. Rĩrĩ nĩ igeria rĩa kerĩ rĩa mũmbunge ũyũ wa nahau kabere rĩa kũgeria kwamũrithia Wanjikũ wa Kibe. Rita rĩrĩ Waibara akiuga Wanjikũ ndakinyanĩirie mendekithia ma kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kũrĩa Wanjikũ egwatĩire kura 39,347 nake Waibara akĩgwatĩra kura 9,390. Ndũngĩrũgama thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Parliament, National Parliament, already where we MCA, that is clear. Ndũngĩrũgama. Article 194, which is in the Constitution, nĩ yugĩte clearly atĩ MCA nĩagĩrĩirwo kũ resign na andĩkĩre speaker marũa. This lady never did that. So she was not qualified at all. Na process yothe ya gĩthurano ĩgabanagwo nĩkĩ? Nĩ Constitution na rule of law. Aikari a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge nĩmonekete kwaga kũiganĩra nĩ macira marĩa mũmbunge ũyũ wa nahau kabere ambĩkĩte, makĩenda eterere nginyagia mwaka wa 2022, makiuga atĩ macira maya nĩ marahotomia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra mao. Akona Waibara nĩamenyerire gũthiaga magoti-inĩ hingo ciothe, tondũ rĩu arathire Court of Appeal, rĩu atũroretie Supreme Court, tũtiramenya nĩ atĩa. Koguo no tũhoe ambe atige ũhoro wa Wanjikũ atũrĩkĩrie wĩra, twakinya 2022 tũgakorwo twĩna mweke kuona kana nĩ Wanjikũ kana nĩ. Rĩrĩa maya mangĩ macokete gũkorwo nĩ maroka rĩ, macira macio nĩ maratũhatĩrĩria mũno ta Wanjikũ, tondũ ta rĩu wa Kibe angĩigua na cira rĩ, maendeleo marĩa angĩthiĩ na mbere namo rĩ, ndangĩamba gwĩciria ũhoro wamo, angĩamba gwĩciria ũhoro wa makesi marĩa enamo. Andũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.